public. Maabithaa ikundi-inĩ itarĩ cia gĩthirikari cia Twaweza East Africa na Uwezo Kenya mararĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrugũria riboti ĩgiĩ ũthuthuria wao wĩgiĩ gĩthomo kũrĩ arutwo a kĩrathi gĩa gatano na gatandatũ. Harĩ arutwo othe arĩa mageretio kuma cukuru 20, ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gatagatĩ ka arutwo aya harĩ onao matangĩhota mathomo mamwe ma kĩrathi gĩa kana. Ciana nyingĩ cia kĩrathi gĩa gatano na gatandatũ bado marĩ othe gĩthomo-inĩ kĩao mwena-inĩ wa Gĩthũngũ na Gĩthweri na mathabu. Gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana kĩa arutwo aya nĩ marahota gũtaranĩria makĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana kĩa arĩa marahota mathabu ma kũruta. Ona kũrĩ ũguo, namba nene ya arutwo aya nĩ mararemwo nĩ mathabu ma kũgaya, amu no gĩcunjĩ kĩa 28 marahota. Ũndũ ũngĩ ũrarema arutwo aya nĩ gĩthomo gĩa thiomi cia Gĩthũngũ na Gĩthweri. Ũthuthuria ũyũ oho nĩ wonanĩtie arutwo macukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe nĩ mareka wega gũkĩringithanio na aruna ao cukuru-inĩ cia mũingĩ. Ũhoro ũkoniĩ spelling, tondũ tũmaheaga ciugo ithathatũ cia gũspell, makandĩka kũringana na mathomerwo. Gĩcunjĩ kĩa 82 ha ciana iria ciarĩ thukuru cia private nĩ mahotire gwĩka test ya spelling ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo, riboti ĩno nĩ ĩronania atĩ namba ya arutwo arĩa marĩ cukuru nĩ yongererekeire, ũndũ ũrĩa kũringana na abithaa wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Laikipia ũrahoteka kumana na tabarĩra ta cia kũhe arutwo irio cia mũthenya. Na program ĩtagwo Homegrown School Feeding Program, na nĩ ĩrateithia kũiga ciana cukuru tondũ nĩ maraheo lunch. Gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria mĩtaratara ĩtiganĩte gũkĩria gĩthomo na mũno macukuru-inĩ ma mũingĩ, aciari nĩ marorio metĩkĩre kũnyitanĩra na arutani gĩthomo-inĩ gĩa ciana ciao. Na no njuge aciari nao maplay part yao, tondũ thirikari nĩ yoete burden ĩrĩa nene kana mũrigo ũrĩa mũnene wa gĩthomo, nao marute part yao especially kũhakikisha ciana ciao nĩ ciathoma na nĩ irathoma wega, na kũ make sure nĩ makorwo me cukuru. Ũthuthuria ũyũ watabanirio mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ mũthiru wa 2016 kaunti-inĩ 10 iria nĩ hamwe na Laikipia, Kirinyaga, Kiambu, Embu, Nakuru na Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.